Joyce Mamaa has finally spoken. Nĩeyumĩrĩtie rĩa mbere kuma rĩrĩa kĩũndũ kĩrĩa gĩakĩhanĩkire during her birthday, na nĩeyumĩrĩtie na gũtheria ndeto ici ciothe straight from the horse's mouth. Joyce Mamaa nĩeyumĩrĩtie na agatheria nginya rĩtwa rĩa Wanja Asali, na agĩtarĩria wega. Joyce Mamaa nĩarĩkia gũtheria atĩ ti acid maitĩrĩirio, aca, yarĩ kĩũndũ mahuhĩrirwo ta ndawa ũguo kana pepper spray, ĩyo nĩyo mahuhĩrirwo, ndĩarĩ acid, aca. No na gũkorwo ndĩarĩ acid, it was still something that affected them. Nĩamathũkĩire mũno, makĩanja kũigua kĩũndũ we, nginya heo mathũkĩirwo nĩyo nginya maitho, na ona kwĩnao nginya mara nose bleedire, na arauga ĩrarĩ gacuba-inĩ ka red ga spray we. Na arauga Joyce Mamaa arauga atĩ marahuhĩrirwo othe, nginya bouncers onao no marahuhĩrirwo. Na oho Joyce Mamaa nĩatheretie rĩtwa rĩa Wanja Asali na akamũtetera mũno, akiuga Wanja Asali nĩ mũrata wake wa hakuhĩ, ti rĩa mbere gũkenanĩra hamwe, ti rĩa mbere gũthiĩ happy hamwe, they have done it so many times before. Na Wanja Asali ti mũndũ wa gwĩka mĩtugo ta ĩno arekũĩrwo, aca. Joyce Mamaa augĩte she is confident na nĩoĩ Wanja Asali ndangĩmũgera ngero ta ĩyo. Na ona Wanja Asali nĩatarĩirie ũrĩa ke ahũrĩirwo thimũ. Yes, nĩahũrĩirwo thimũ, no ndamenyaga nũ ũramũhũrĩra, tondũ ahũrĩirwo thimũ na kĩũria kĩa mbere oririo mwĩkũ, na you'd expect mũndũ ũrakũria mwĩkũ is someone who knows you, kana mũndũ auma mũbango-inĩ wa birthday ĩyo. Koguo Wanja Asali innocently agĩkĩmwĩra twĩ Chivas, agĩkĩmwĩra harĩa marĩ, na mũndũ ũcio agĩcoka akĩhũra thimũ ĩyo rĩngĩ akĩhũrĩra Wanja Asali rĩa kerĩ, no Wanja Asali tiwe woire thimũ ĩyo rĩa kerĩ, akĩhengera mũndũ marĩ nake hau, nĩwe maririe na mũndũ ũcio, tondũ Wanja Asali ndakĩmenyaga no nĩaiguĩka nĩ mũndũ ũramenya kũrĩa marĩ, nĩ mũndũ ũrenda kũmenya kũrĩa marĩ, and so akĩhe mũrata ũcio wake marĩ nake thimũ akĩaria nake, na still onake akĩmũcokerera o rĩngĩ akĩmera me Chivas Lounge, na later on mũtumia ũcio nĩguo okire, and the rest you know what happened. Na rĩu the matter is under investigation, it's now a police case. No Wanja Asali mena Joyce Mamaa nĩ marĩkia gũtheria ndeto icio ciothe, no ũndũ ũngĩ mwega nĩ atĩ Joyce Mamaa is okay now, she is well, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. And make sure you never miss an update. Subscribe now for the latest and trending Kikuyu celebrity news.